Rũcinĩ rwa muthenya wa kiumia, andĩki a mohoro marokete Rwĩsambu mĩhang'o-inĩ yao ya kĩwĩra kũrĩa kwĩrĩkanĩte andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z nĩ mauma mekinyie kanitha-inĩ wa Jesus Winner kuonania kwaga kũiganĩra na gĩko gĩa President Ruto gĩa kũheana ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũyũ. No andĩki a mohoro marĩ mawĩra-inĩ mao nĩguo mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Murindi Kari onekete akĩoya mbica cia borithi makĩnyita andũ na kũmaikia rori-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atharĩkĩrwo na atunywo indo ciake cia wĩra. GSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Gatagati ga gĩcanjama gĩkĩ andĩki angĩ a mohoro nĩ maingĩrĩire ũhoro ũyũ makĩenda borithi macokie kamera na indo ingĩ iria matunyĩte Murindi. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja akomithĩtie akiuga nĩ harĩ bata o mũndũ atĩe wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. The National Police Service works very closely with the media team, the members of the Fourth Estate. We are all in the same space and we are operating together. So if we could be having one case here and there, that does not reflect the position of the National Police Service. Nĩ rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ borithi monekete gũthagathagia andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao thutha wa gĩko kĩngĩ mũthenya wa Jumatano kũrĩa mũhũri wa mbica wa ceceni ya NTV na mũrunawe mahũrirwo na gũtunywo kamera na mbica ciao igĩthario ngahĩha-inĩ iria ciarĩ Shauri Moyo na Majengo gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.